Gĩkũyũ akiuga mwana mũgĩ ndagaga mũthambia. Ndahĩtĩtie kuona kĩo gĩa ciana ici nĩkĩo gĩatũmire thukuru ũyũ wa Caring Hearts mwena wa Kangundo ũmoe na kũmarũgamĩrĩra mathomo ma sekondarĩ, na thutha wa mĩaka 4 maciaro nĩ monekete, arutwo aya makĩonania ũhotani mũnene. They were self-driven. Time management was not questionable, and we thank God for the results. Personally, as the school principal of those girls, I really feel very happy. Arutwo aya matugĩtwo na iheo cia laptop na mbeca baribari kwĩharĩrĩria kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ citiganĩte. But we embraced a culture of rewarding grades, and as today we celebrated our champions, we gave them laptops and also cash rewards, and this has been a motive to our candidates. Arutwo aya magĩtarwo gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao, na oho kwĩrũngĩrĩria mĩtugo na kũrĩmĩra mbeũ ya ũtongoria, kuona nĩo atongoria a matukũ megũka. I would like to pursue medicine and surgery. I want to be a neurosurgeon. My dream university is Harvard. My dream university is JKUAT. I would like to go there and pursue software engineering. And to my fellow students, those who are in Form 4, I would urge you to work hard and put a firm foundation. I want to pursue Bachelor of Medicine and Surgery in the University of Nairobi. That's where I aspire to be. Nao arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia sekondarĩ magĩtarwo kũhũthĩra mahinda mao wega, kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ aruna ao kana peer pressure, na oho gwathĩkĩra aciari na arutani. I would like to urge my fellow students to work hard. Yeah, they should really work hard and listen to what the teachers are saying, and they trust in God because God does not put us to shame. Thukuru-inĩ ĩno makĩria ma arutwo 52 harĩ 57 a imwana nĩo maregwatĩire grade ya kũmatonyia yunivasĩtĩ, gũkũ nakuo airĩtu 90 harĩ 95 onao makĩgwatĩra grade ya kũmatonyia yunivasĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.